Thengi muno twacokereria ngetwo Mwangi wa Mũnũku tabana kyo gwatheruka kuma kumishona na YQ TV na rĩrĩ nĩ ikereka rĩa gatatũ na rĩa mũico na ngũrikania thĩinĩ wa studio twĩna bwana John Mwanu nĩ ku director kũrĩa kwa Wĩtheca real estate nĩ endia atĩri na broti na manyũmba na nĩkĩo makĩrĩ gũkũ matũthomithia maũndũ maingĩ megiĩ wĩigithia mũno makĩrĩ wĩigithia wa tĩri tondũ ngwĩraga na ndagũcokerera maita maingĩ atĩ Nairobi ĩno kana Kenya ĩno mundu no gatiri gake na nikaria akinyiteire na nikio kiri guko atothomeria mundu maingi megie wigithio yo wa tiri na tonikiria bona John guria kumenya tiriri wa mbere na ndiramenya niguo muthikiria arakorwa akiuria ni gitumi kiriko kingituma njuke njigithie na inyui muno makiria thina wa tiri. Thank you mwiroreri ekugure itumiria cingituma uke wigithie na Wĩtheca tumikia mbere ni ati hindi ria wigithia na ithuĩ investment yaku kana wigithia waku very much secure tondu ithuĩ turoraga customer mbere ya turorete maundu maria mangĩ mothe. Undu wa keri ungituma uke wigithie na ithuĩ ni ati hindi ria wari title citu cininaga thikũ 90 kuma hindi ria warikia kuriha cininaga miaka itininaga meri iyo iguaga meri 10 kana miaka 2 cininaga thikũ 90 ukaheo title yaku kuma hindi ria warikia kuriha iyo ni meri 3 kuma hindi warikia kuriha. Undu wa gatatu hindi ria waigithia na ithuĩ ni ati document ciaku ciothe ucionaga real time ti ati wira gwate ni ugutumirwo kana agreement na maratathi macainagwo na wakiri koguo ma process yothe ni genuine. Undu wa kana uri ungituma wigithie na ithuĩ ni ati project citu ciothe cikoragwo handu haria ingita strategic handu haria tucaritie na ubaciriri na mani mo maundu maria turoraga ati kana kwina facility kwina thitima kwina barabara hena project cia thirikari ciroka area iyo handu hau ungiigithia ni hagakuhe returns cia kurucio ucio niguo twitaga strategic investment. Koguo hindi ria wagura na ithuĩ kindu tukuheaga assurance na guarantee ati miaka 2 miaka 3 iguka kindu kiu ni wakendia maita meri ma mbeca iria wagurite. Haya undu wa gatano uri ungituma wigithie na ithuĩ ni ati project citu zitire goro ni project cia mukenya wa kawaida we uratwarithia nduthi we wina biashara yaku hau urarutira wira we uri nginya we uratinangia nyeni tariu he customer we ho twendeirie mugunda wira wake ni uyu wa gutinangia ni mama boga na arihaga ciringi 500 1,000 nginya akigia handu thaici niguo karaka. Koguo project citu ri ni affordable tiria tu cia kwiyugithia ni affordable. Koguo hindi ria woka gwitu mbeca iria wina cio ni ukuyonera kindu ngitagiaku. Undu wa gatandatu na wa muico uria ungituma wigithie na ithuĩ ni ati ni tukuheaga kahinda karaihu ga kuriha. Project citu ciothe cikoragwo na 12 months payment plan mwaka mugima ndina pressure ono korwo ni project ya 10,000 kana ya 70,000 wetu gukuhe mwaka mugima wibange nayo ungikorwo ni gubatara title yaku narua then ukarikia kuriha tugaguthondekera title yaku. Ruri yes turi hau hegie marihiri ona ti muno marihi ta wigithia wa tiri ri ta twire riri bata muno makiria wa wigithia thiini wa tiri. Wa mbere hindi ria wigithia tiri-ini ni ati muthitho waku gutiri hindi ukora na utoria ngugite ati ni ati mundu mugi ni atigagira ciana ciake igai riri miaka ingi 10 guka miaka 20 ciana ciaku ikaigaga migunda ndaiguage kindu ngirimo guku mwanjari niki wa mwaregemetwo kugura niki na ciuria icio ni ukaremwo ni gucokia. Koguo ihinda riri hindi ria wahota kwigithia na tiri ni ati muthi ni gikorwo kindu solid ngihũthĩra kiugo solid ni kindu nginyita mugunda ni kindu tangible ati ni ukuhota guthie kumuonia kia giki ni giakwa na giki nikio ndamutigira na ona miaka igana rimwe cigoka kia kiu gigakorwo gikia. Koguo tiri-ini ni secure investment ni muthitho kana ni wigithia very much secure. Ekukuhe research yeho ikitwo Kenya the year 2019 iraigire Kenya gicunje kia 70 ni mehokete kuigithia tiri-ini 70%. Yes gukira wigithia-ini o wothe tondu tiri ni metikitie niguo mo secure na niho mangigithia mbeca ciao na ciage kurira. Koguo
muthikiriria na mwiroreri wakwa haria hothe uri gura tiri na ndukerira na makiria muno gura na wezesha tondu wigithia waku hau ni uroretwo na njira njega. Yes, ndenda ujire kuria mukenya ngigithia project ira mwina cio no riu ritajira mbere tukinyite hau ritajira atiriri wimba ujithi. Yes, tondu ha tutike na mbui ndoko tupati gukora cio ngai turathimira tu nacio tajira atiriri mba ujithi na uigithia ni kindu tondu tene twiragwo atiriri ati taru muci mundu haiko ni hega front ka radio he athuria meragiro athuri andu ocina mena mundu rikitie kurera tajira ha turiri na uigithia na mba ujithi hana atia ni gwenda kwariria mbeũ njĩthĩ haria hothe mari maigaga ati ona ni ndiri oho maigaga ati ni watongoria rucio kana ni matiragiriria maundu muno makameka rucio no reku ngwire ukururiaga withi ihinda riri urona mbeca ri mbeca iria ciothe nini urona gutiri mbeca ngwenda gukora gutiri mbeca nini na gutiri mbeca nyingi mbeca icio ciothe nini wonaga no hote gwibanga nacio no thio ono tucerere office-ini citu tuhote kurora uria tugucibangira ukorwo wonaga 15,000 mweri kana mbeca iria uheagwo ni hota gukinya mbeca ici ri tungihota ate gucie kuoya gacunji tukaigithie tiri-ini challenge imwe koragwo na mbeũ njĩthĩ othe mendaga kuigua mena mbeca muhuko areti-ini anginira ni guthie irabu-ini angi ni guthie na ndiga maundu macio mothe ne moru no reku rucio rwitu ri ni rugakorwo rwi ruhatike muno tungiaga kurora maundu macio mothe kindu giothe kiega ni kinogagirwo na ni gi sacrifice agirwo koguo nigetha nawe wigire handu ake yokwena miaka 25 tua matuge ngikinya miaka 27 ningenda kugwo ngaka haria ngukorwo ngurite process yo kwambia muthi koguo ngwenda gukureria wi hau gutiri mbeca nyingi na gutiri mbeca nini o mbeca icio wonaga no tuhote gucingeria handu na uhote kwigira handu ungita haku ono korwo wi thukuru pocket money irio heagwo no korwo wi university mbeca icio no uhote gwibanga nacio tu ihinda ria rahanirire ikinya ihinda ria guthie ukirabu kuguothe na guthie party after party ihinda riu nirire ikinya leku rucio rwitu turore umuthi uguo ni gwikiuga korwo ithu tutiahotire kurora maundu macio miaka ya twenayo kwina mundu utangikona opportunity ya kugura handu muthenya wa umuthi kana rucio undu wothe mwega ni unogagirwo na ni urihagirwo thogora ajira atiriri ndoka kwa wezesha umuthi niko kunjirira kundu mwina wigithia mwega handu mwina gafroti ingiona na ndiko isire andu matiraka tu handu ati riu ni ndirira guikara ona hekiro ndeigure ndiko isikire ndikiretwo holiday homes ati no juge nyime guku ndathie ruhuruti to na ukwaja kwina kon servants nyingi muno kana kundu andu athungu maigite nyamu na kundu igithia ati njakite akuhe nao ndia kahika rao kana kitu karega kwa manda kuona njogu menda kuona muruthi menda kuona buffalo ibogo ati jakete akuhe handu ati ndamera ni mweri wena twahinga thukuru turathie naku mucio witu ria tajira tiriri ni opportunity iri kumwena kana mieke iri kumwenayo kana kundu muratwereria tiri kundu ni kwega gwa kwigithia nikio rikiega muno wa mbere kunjire muthike mwiroreri wakwa gitumi kiria tukire guku ni gukurehera opportunities na ni ngwenda gucokerio na Gikuyu TV ngatho ni gutuhe opportunity no wa mbere he project imwe ngenda uhote kuigithia nayo na project ino ri ni project Embu county ni cosmopolitan ni county accepted andu othe na ni retito county iria cirakora na rate nene na gikiro kiiguru na gikiro kiiguru waki wa barabara ni urathi na mbere thitima ciothe ni irekirwo koguo Embu ri ni kundu kumwe ngenda mukenya hote kuigithia tuna project tumureheire reto Amani Breeze Gardens ungithi Facebook page etagwo Wezesha Real Estate ni ukota kuna information hiyo Amani Breeze Gardens ni gated community na concept hiyo ni ya guteithia andu ari othe handu ha gwaka manyaganite
na concept ino nä ĩteithĩtie andũ aingĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ macokanĩrĩra hamwe nĩ mahotaga gũka na idea ta gated community gated community ĩyo nĩ gated community tũrakũrehera na twĩna open day mweri 8 February nĩ ngenda tũhũrĩre thimũ thaa ici wĩyandĩkithie na nĩgetha tũhote gũthiĩ no wega hau wagweta thimũ rĩ no wega ũkamaririkania mangĩhũra thimũ ĩrĩkũ nĩ ngenda mahũre namba ya thimũ ĩrĩa 0707 351 112 0707 351 112 nĩ gũkorwo ĩkĩra na hau screen-inĩ ũkũmĩona ũngĩhota kwaranĩria na ithuĩ nĩ tũgatwara andũ na tũkamathĩnjĩra mbũri na tũhote tũmatware mũgũnda-inĩ ũcio mawone na mũgũnda mũthaka mũno kũndũ andũ mangĩikara kũndũ kwĩna rũciũ rwakuo maĩ tũndirĩte bohoro ithatũ thĩinĩ wa mũgũnda maĩ nĩ kwa wĩingĩ barabara ciothe nĩ njĩkĩre beacons nĩ njĩkĩre mũgũnda ũcio wa ũmbũku na 50,000 oroma na 99,000 ukabuko na 50,000 balance ukareha na mwaka mũgima koguo ndikwenda opportunity ino ekore ebu nĩ kũndũ kũrĩa ũngĩigithia na twĩ hakuhĩ na Embu airstrip nĩra advance ro rĩu iretwo surveillance airstrip nĩ ĩrahota gũsurvey maũndũ nginya ma area yothe nĩ tũĩ ũhoro wa Rapset corridor tũmetaga Lamu Port Southern Sudan Ethiopian terminus ĩyo yothe ĩragerera ĩrokĩhetũkĩire Embu icoke thi Isiolo ithie nginya kule Southern Sudan koguo maũndũ maya mothe gĩtũmĩkĩra tũmũtwarĩte kũu rĩ nĩ mũhote ku benefit na maũndũ maya nĩkĩo nĩ wĩiguĩte bypass ĩrĩa ĩgumo mũno Embu ĩtagwo Embu ciakagwo bypass barabara ĩyo nĩ hĩndĩ ĩrakĩrwo mũgũnda witũ ũkuhĩrĩirie bara ĩyo koguo rauma bara wĩingĩrĩte mũgũnda-inĩ waku koguo mweri 8 mũthikĩrĩria waku ũtũjoin bandi cigakorwo cikĩoya andũ harĩa ofici-inĩ itũ rũrũ na ofici itũ ya Embu na rĩme gũkũ mũciĩ wa Nairobi nĩ tũkamoya harĩa Kencom thaa 2 cia rũcinĩ tũthiĩ na tũcoke opportunity ĩyo mũgũnda ũcio opportunity ĩyo rĩ nĩ ya mũndũ ũrĩa ũrerĩgĩrĩra ũkagĩa na kĩndũ gĩake rũciũ kana mũndũ ũrĩa wĩna desire ũraiga woragia Ngai na harĩ korwo ndaonaga opportunity kana kambuni njihoke kũngĩhota kũigithia nayo tũhũrĩre thimũ thaa ici na nĩ tũkũhota kwaranĩria nawe nĩgetha mũthenya ũcio tũgathiĩ twĩ hamwe hena project ĩngĩ ingĩenda kwĩra andũ maigithie na project ĩyo nĩ Malindi tũrahe mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV na 65,000 plot ya 50/100 tũgagwĩkĩra ndege tũgatwara na ndege na tũgacoka na mbeca icio gũtirĩ ndururu ĩngĩ ũgacoka gwĩtio tũcokera hau na ki yes tũratwara andũ na ndege Malindi ũragũra plot na 65,000 ũrambũku na 30,000 wabuka na 30,000 tukamba tugagutwara mũgũnda ukona twamutwara na ndege mwacoka ũgoko karĩkia balance koguo mwĩroreri wakwa harĩa hothe ũrĩ Malindi nĩ werĩtĩtwo taũni ĩrĩa ĩrakũra na njĩra nene mũno nĩ tondũ wa tourism athũngũ nĩ mathiaga na kuna na kũigithia na tũhutĩtie barabara ĩrĩa ĩtagwo Saragate bypass yo niwe thiete to Tsavo East National Park kuma kwa Tanzania no wake petrol station haria no wake holiday home ta idea ukojete ya holiday home ukera ciana ciakwa riu nitukuma mwena wake abwe tukuma Murang'a tuguthi gwikara muciĩ witũ ũrĩa wĩ Malindi tondu Malindi nĩ gũka gũkũra na njĩra nene mũno nĩ wĩrĩtĩtwo taũni Kilifi County nĩ one of the town iria cirĩtĩtwo growth yacio nĩ cina potential nene ya growth koguo harĩa hothe ũrĩ tuhurire thimũ thaa ici tuhote kwarĩnji nawe na andũ arĩa angĩ othe tũkĩmatwara nĩ twĩkĩte phase 1 nginya phase 9 Malindi nĩ tũheanĩte taitũ ciaku na rĩu phase ino taitũ ciao cikũheanwo mweri wa March tũgĩthiĩ andũ magĩcoka magacoka na taitũ ciao koguo nĩ tũgakorwo haha nĩ tũkamũmenyithia tũkwenda gũtirithania na ithuĩ nginya mũhote kũigĩra kĩndũ mũreta kĩanyu ũndũ ũcio ũngĩ project ĩrĩa ingĩenda ũigithie nĩ project ĩno ĩna Nanyuki turameta Amani Breeze Gardens Nanyuki project ĩno ya Nanyuki nayo ĩfacĩte Olepajeta Conservancy nĩyo conservancy area nene mũno Eastern Central Africa okorwo andũ matiũĩ koguo ũngĩhota gũthiĩ kũu nĩ tũratwara andũ game drive twamatwara mũgũnda-inĩ tũgacoka tũkamaingĩria kũu makerorera nyamũ koguo no he hĩndĩ waka kũu ũgokĩraga ũgakora mbogo nĩ kũhetũkĩire
na wabimisho njaga nako na nyoni cia mithemba yothe ukainerwo rwimbo rucine nĩ ciothe okire tunyoni tondu mugunda witu mutitie barabara ya iri yumite na nyuki guthirwo muruti koguo tuhurire thimu nigetha tuhote guthii na gutithania kahora kundu taramera ati na una ko golf course nene muno yes na golf course iri hau na ni yoikaine Mount Kenya Safari Club iri hau ne kundu kuikaine twi ndagika 10 kuma na nyuki town ni na nyuki ne ku athungu othe moka Kenya menda gwikara na nyuki kwajira huye kambi igire ya Kenya na UK hena batuku mario hau hena kambi ya Kenya athungu tourist moka mathia Malindi no athungu aria marenda guikara Kenya mathia na nyuki tondu rira riaku ni accommodative na karuhu kega muno na karuhu na ne kundu guthaka koguo mwiroreri wakwa ni ngienda unyitane na ithui tuhote gutirithania nawe tukuhe mugunda ihoya riria wahoyaga riu ni rihingie kambuni iri iraheana title na njira ya haraka na title genuine ni kinyite nigetha ihote kunyitanira nawe tamereta marikine tiri resolution ora resolution yake ya 2020 ya kogia mugunda ri mereru ni monia idaru ni kinyu actually mwaka uturiga weka plot mpangoni plot yaku plot area uki budgetira maundu maria mange mothe ikira plot muvagoni tondu ukorwo wi mundurume wi hau mundurume kamili ni arekie mundu ina gatiri ni mundu ina gatiri mundu ni atito handu mundu ina na tiati andu mationaga mbeca opportunity cieku no uhuthiri information yako na kokoro mena access information ya kambuni tawezesha mateithia iyo matinengo tukire hatu gote kupass information mundurume ni broti na mwako uturiga weka broti mpangoni ukibudgetira mbeca ciaku ciothe ikira broti mufango-ini tondu ni taru thaicio ngithie feki na niwenda gukomberwo mbeca makuragia wina ki security wina ki haya okorwo nduri na ngari na robu uragio kana wina title na riu ngikorwo nduri na title iyo ri mbeca ndungiheo gutiri undu ungi ungituma heo mbeca Kenya utari na title kana robu kana gukorwo na garanta mundu ukui na andu garanta na matwikire disappointed tondu ma garanti yaga mundu agacoka ko koguo wina mundu thondeka rucio rwaku increase your asset base kana capacity kana asset ile ciothe wina cio ungehota kuci access increase one by one miaka iri miaka 3 make it a resolution ya mwaka uyu ati nyukugia title imwe kana igiri kana ithatu miaka ino ungigena resolution ya kuone title igiri o mwaka wina title 8 miaka ingi 10 iroka we tukoragia wahotire ku access mugunda hau na njira iriko ukamera ni kwiyuma ndeyumi nigetha rucio rwakoro korwo rwega tugai tonga giki ki broti ino ne yake na niyo market uko na niyo market thank you bro bwana Jona ndero ni uratuhe mwekira mathaa maite makoro magethira na ngona njira na ihenya ri uturirikanie na mbeca cia thimu na kuria mukoragwo niguo mundu urenda gatiri akora kimukinyira Muroreri wakwa offices tu ci haria Ruiru Kihunguro handu hetagwo Nairobi Plaza building hetagwo Nairobi Plaza second floor room number 201 woka haria tukota kwaraniria nawe tuna office Ngebu tuna office Malindi ni na haria hothe uri no nyende waxe utuhurire thimu na namba eno ya 0707 351 112 0707 351 112 uke tukue handu ngita haku undu ucio ngiuga ni ati tu Facebook wezesha real estate no kota gutu follow na usagure project urenda tondu ciothe ni tuciikirite haria thank you muno na ga ucokere gata muno ni ndonka ukwa ikuyu na muno makini ndu wa miakiri urahe mu Kenya kegure ti andu ingi marahe andu gatiri title handu mundu angita hake koguo gaucokere gata muno ndu ikinya rigoete na neguo be ujithe matega kiuga ni twagire handu rucio itu gucianirwo muthi ti rucio turia togoria rucio kwa gucia hoka haga terire turia togoria muthi thengio muno na sokeka asante sana rodi no togo tugitirira tabarira ya umuthi tumana bona John Mwanu kuma kwa wethesha estate ani dietiri na ndi mafroti na ndakora mahurira thimwe makuhe ni 0707 351112 0707 351 ni ukoro ukiona gafroti na makwira mena broti kura mwana wa Maridi mena broti kura mwana wa Rumuruti na kuria thini wa Ebu mena Man Gardens na kou ni ukoro ugiaka
na wone muci mwega kana handu ungirima na no ukore ukimahurira thimu iyo thini wa Facebook ni makwira ni Amani ni with this real estate kuni ukoro kimona mukoro mugiteithania na ukoro kionaga front ukoro ukionaga tiri gaku tondu atiri no kindu kire unginyitira kindu kire gitacokaga thogora wa guka na value tugana kimono ni value atiri koro gucoka na thi ninge tomwa gwa muno ku tafari me kwe watheroka kuma kumbushimana wa IQ TV go gucokeria ngatho muno ithare riu rimwe wakoro gitwarana na ithui tona na muthenya wa rucio na ngakihoka rucio aku nukorwo rwega na ni wakorwo na muthenya mwega ni ukorwo na muthenya mwega na ni ugutonga muno makiria ungigora froti kana broti kura kwa with Thesha Real Estate thengi muno kora muthenya mwega nguneganiriria gwika share the presenter muno mukosha kiriu thutha ucio ti makumbi tona muthenya wa rucio thengi muno asante sana.